O riri meharĩrĩria ma gũkũngũĩra mambura ma Mashujaa Day maria magakorwo mwena wa Kakamega magĩthiĩ na mbere, President Kenyatta nĩambĩkire mũcemanio na atongoria a mwena ucio makĩgeria kwamba mitaratara ya gũkagacĩrithia mũthenya ucio. Na mamwe ma maũndũ marĩa makarĩrĩrio mũthenya ucio nĩ mitaratara ya kuriukia iganda cia cukari, iria nĩcio mũnyiginyigi wa mũtũrĩre wa andũ a mwena wa ithuiro, na iria kwa ihinda cikoretwo citakũruta wĩra. If you actually look at the coalition government and my government, a period now spanning almost 16 years, government has pumped in almost 20 to 25 billion shillings into the sugar sector, but with no meaningful results. No ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gwetha kĩhonia kĩa mũrimũ ũyũ wa kũgwa kwa iganda, President Kenyatta oria atongoria macemanie nĩgetha mambike mitaratara mĩrũmu ya kuriukia iganda ici ĩrĩa ĩtakũingĩra rĩngĩ mũhuko-inĩ wa thirikari. We have just agreed that we want to give them 1 month, and me, I have told the ministry clearly that they work together to give us a revival plan that works. Oho, Kenyatta nĩorĩtie atongoria ya kũnyitanĩra na Ministry ya Agriculture nĩguo gũtigĩrĩra mũbango mũgacĩru wa ũrĩa mbeca cia ruto cirĩhũthĩkaga nĩguo kuona nĩ ciaruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire, makĩria gũtigĩrĩra arĩmi a igwa nĩ marĩhwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru. The only thing I will say that we will attempt to do between now and whenever the report is done, but we will have to engage Treasury to see if these resources are available, again is what Mheshimiwa Wetangula said, is to see how we can at least assist farmers, yeah? To get farmers' payments done, so that at least even as we are waiting for the bigger report, mwananchi mwenyewe haumii as we are moving forward. Thigũkũ ya Mashujaa Day igakorwo Kakamega mweri 20 na igatongorio ni President Kenyatta. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kĩmathi wa Maina.